Nĩ kĩeva kĩrĩa gĩkunĩkĩte aikari ma Kĩthima Ngariama gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ makĩrorera matigari ma nyũmba ĩrĩa mwendo na irĩ Charity Wangũi arabĩrĩire thutha wa kũgĩa na ngucanio ya mũciĩ na mũthuri wake. Niũ ndĩrakorire nyũmba ĩmbĩbie nake mũtumia egũkũ nyũmba o akiugaga mbu nĩ tondũ ona mahinda marĩa mararũaga Mwangi ndaragambaga na nĩ ndĩramũragia ngamũria atĩrĩrĩ, ko ũrarega kũgamba nĩkĩ wakorwo ũkĩringwo ũkamba ũkekutha na ũgeka atĩ, nake akauga nĩ gwake. Rĩu gwakinya bau ũboroni wa kuga nĩ gwake ĩ, ndwona maũndũ mau makareta makareta mathĩna. Kũratuĩka erĩ aya makoretwo makĩgucanĩria thimũ ĩrĩa mwĩkũĩro James Wachira akoretwo agĩcirĩria yagũrĩtwo nĩ mũndũrũme ũngĩ. Aikari makiuga ona thutha wa kũgeria gũtuithania mbara ĩno thikũ cia nabau kabere, mbara ya mũciĩ ũyũ ĩrathiaga o ĩkĩimbaga. Nake cũcũ ararĩ mũregu gũka nĩ ũndũ arokĩte akĩte kũmatigithũkania rĩngĩ akĩbũrwo na akĩrwo agwo akue. Rĩu cũcũ ararega gũka no rĩu ndamwĩra oke tu twabota gũtethũra. Rĩu twauma bau nja nĩrĩo mwaki rĩu ũrakanire namo atumia mangĩ aĩrĩ marokaga kũu gwitũ gũtwĩta. Rĩu twauma twakinya ba mwaki ũrakana ũrĩa mũnene biũ. Rĩu tũrera tũranjia kuga mbu twĩna atumia acu tũgĩta andũ nake mũtumia ũcio ararĩ gũkũ nyũmba akiugaga mbu. Rĩu arauga mbu maita mana arabu arakira. Nĩ ũndũ ũrĩa ũgegetie aingĩ kuona mweri-inĩ wa 11 itũũra-inĩ rĩa Kathata Kabare mũndũrũme ũmwe nĩ erĩga kũraga bamĩrĩ yake na o itũũra-inĩ o rĩrĩ rĩa Ngariama ciumia igĩrĩ mbĩtũku mũtumia aroraga mũnini wa cibũ. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ DCI wa gĩcigo gĩkĩ Millicent Ochuka akiuga mbere ya Wachira oragĩte mũtumia wake arambire kũmũtema njara cierĩ. Niũ nĩ bora niũ ndĩraigua makĩaria tondũ naroga akanjĩra barĩa thimũ maũndũ ni marĩa thimũ ĩrareta thĩna no nani ngamwĩra ũhoro wa thimũ ĩ thimũ ĩtĩtũma ũthũkie gwaku rĩu akanjĩra gĩtonga ũkareta thimũ ĩ rĩu gĩtonga acokire kuga thimũ kagũrĩrĩte mũndũ mũka nĩgetha maranagĩrie magĩtuanithia macani. Rĩu Wachira arageragia kũbũra mũtumia ũcio wake nake mũtumia akĩgitĩra aramũtema njara. Rĩu Wachira amũria nĩkĩ aramũtema aramwĩra we wĩkara kũu nyũmba nitakulia huko ukufe. Kũrũmĩrĩra ciĩko ici mũingĩ nĩ ũrĩtio kwethera kĩhonia ngucanio cia mũciĩ nĩguo kwĩthema ngero ta ici. No njĩre arũme, please, tafadhali, nĩ tũgĩcokere na angĩkorwo nĩ wewe mwabĩtania na mũtumia waku kana wĩ mũtumia mwabĩtania na mũthuri waku, vandũ va kũgera na ngero ngero ta ĩno nĩ afadhali gũtigana. Rĩu mwĩkũĩrwo abingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩcũgũ mwena wa thitango ũkĩbĩana thikũ 14 nĩguo thuthuria wĩko agĩetererwo gũcokio igoti-inĩ tarĩki 3 mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Ĩraraigue mwaki nĩwarĩrĩmbũka biũ.